biashara akoreaga ciothe cukari riri gutigarite oro thikũ 11 githurano kinene gitabanio ateti mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria ũrugarĩ wa kambĩini ciao kuoha mũingĩ kũnyita mĩto yao mbaru. Kaunti-inĩ ya Laikipia, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti kĩũmbe Mbũrũ Kamau ndatigĩtwo na thutha kuha aikia kura kuma gĩcigo kĩu gũkamuthura, akĩranĩra kũgacĩrithia ũheani wa motungata matiganĩte ma gĩthirikari. Niĩ ndakwĩra nĩrĩ hatirĩ ndendaga kwenda gwĩciria wayo gwĩciria wanyu na ciana cianyu na ciana citũ na tũcukuru twitũ. Akiaria rĩ wondi-inĩ ya Marumanete arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũmatha kura, Kamau eranĩire kũgũithia thogora wa magoti na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Ndĩraugire nginya biashara iyo ciothe ciĩ gũkũ tũgũtiga kũthamanyita ta magoti Laikipia tũkũnyihia igoti na 50%. Na ngiuga mbeũ njĩthĩ ciana citũ mũndakona ngiri 20 ayuko biashara nĩtuguo. Oho no eranĩire kuongerera kĩgĩna kĩa basari itemi-inĩ rĩa gũteithia ciana nyingĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Niĩ ndĩrakwĩra basari ya ciana citũ cia thukuru county government ya Laikipia Mbũrũ atuĩka gavana cigũtuĩka 100 million per year. 100 million cia basari. Oho no eranĩire kũng'ethanĩra na ngucanio cia nyamũ cia gĩthaka na arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu, akiuga atĩ arĩ na mũbango wa kwaranĩria na thirikari nene ũrĩa andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra mangĩheo mweke wa gũthomithio njĩra cia kũnina ngucanio gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka. Rĩu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mwena wa njogu niĩ kuoya anake aitũ arĩa me gũkũ othe ndĩmoe ndĩmatware Manyani gwa KWS mathi matrainwo kũrora nyamũ cia gĩthaka, maheo mĩcinga na maheo uniform. Niĩ ndĩ gavana wa ithuĩ kũmahe mũcara na ndĩmahe ngari cia kũruta wĩra. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ Mbũrũ Kamau arang'ethanĩra na gavana wa ihinda rĩrĩ Nderitu Mũrĩithi wa kĩama kĩa Jubilee, ũrĩa warĩ gavana Joshua Irũngũ wa UDA na John Wakaba ũrĩa onake wĩrũgamĩtie arĩ kĩũmbe. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. No mwakĩra inyuĩ rĩu ateithio rĩngĩ.